Mũingĩ uma na matũkũya nĩguo ũhithũkĩire na wanyita ekũĩrwo acio ana na mamatwara nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩkambura magĩkũo nĩo makoretwo makĩiya indo ciao cia nyũmba. Tũkoragwo Green Gate kũrĩa tũrutaga nĩ restaurant rĩu magĩũka ũtukũ ithuĩ twakorirwo twahinga wĩra magĩũka niĩ ndakorirwo ndahinga wĩra ngĩthiĩ rĩu rũcinĩ rĩ nĩguo ndĩrakorire indo nĩ ciiyĩtwo marabunja thitoo na marabunja pump ya kĩanda maraiya generator, DVD na speaker na pump hizo ndio walibeba. Na obithaa a borithi hau na hau mambĩka birigiceni ĩrĩa mũico wa ũhoro ĩmatwarire nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa makorire indo cia nyũmba ta TV ciĩrĩga kũiywo kuma mũkawa-inĩ ũmwe. Hena anake marahotire gũ suspect anake amwe, tũreciria tũthiĩ kũu twĩ ta anake a boda boda na anake a Gĩkambura, tũrathiĩ harĩa Maya Ihĩ, kũu nĩkuo tũrahotire kwamba kũruta anake mwanake ũrĩa ũra suspect agwo na arakĩnyitwo na tũindo tũnini twa Green Gate harĩa handũ ha PS. Ndĩnathirĩra hau amu no matwarirwo nyũmba-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ningĩ makorire indo nyingĩ cigĩtwo na ũndũ wa kũmakania imwe ciuma cia kanitha gatagatĩ gacio ndibei. Nĩ gũkoretwo na ũici makanitha-inĩ mũno mwena ũcio na mũtaratara wa nyumba kumi nĩguo ũteithĩrĩirie na hanene kũnyita mĩkora ĩyo. Rĩu andũ arĩa morĩirwo nĩ indo ciao kũhĩtũkĩra ũici nĩ mekinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩu kuona kana hihi indo ciao nĩ imwe cia iria inyitĩkanire.